Mutito wa Kieni no gicunjĩ kĩa mutito wa Aberdare, no thaka waguo tambũrũkĩte kuma Aberdare nginya Kieni. No thĩinĩ ũhithĩte thiri ĩkoretwo ĩkĩima andũ a gũkũ toro. Niĩ gũciarĩrwo njiarĩirwo haha, no nĩ thiĩte goka ĩgatuĩka ta kĩng'ero kĩa andũ. Nĩ tondũ andũ moragagwo, tũtimenyaga kũrĩa moragagĩrwo, magoka makagũithio, magatonya tonyio hanini o mũtitũ makagũithio. Muthenya wa ira mĩĩrĩ ĩna nĩ ĩronekanire ĩtetwo na nĩ ĩrambĩrĩirie gũbutha kuonania nĩ ĩraninĩte thikũ karũnda mũtitũ-inĩ ũcio. Mĩĩrĩ ĩyo ĩrarĩ na nguraro cia rithathi mũtwe na nda. Mũngĩrĩkana nginya mũtumia wa Maina Njenga atetwo mũtitũ ũyũ na angĩ aingĩ. Na andũ mateagwo gũkũ makomoragirwo Naikuru, Nairobi, even recently harĩ mũndũ atetwo mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũiguaga ruo rũingĩ mũno. Mũndũ atwĩrĩgĩte kuoya thutha aumĩte Nairobi na arĩ wa Nyĩrĩ na ndonĩa nĩ retired major. Ũcio nginya ibandĩ ciake ciatigĩtwo hau. Kuma mweri wa ĩtandatũ mwaka mũthiru, o mweri gũkoretwo gũkĩrogotwo mwĩrĩ kana mĩĩrĩ itetwo icigo-inĩ itiganĩte cia mũtitũ. He ĩrĩa yonekanaga mathaa manini kuma mũndũ oragwo, na he ĩrĩa yonekanaga mũndũ abuthĩte agatigara mahĩndĩ tu. Ĩrĩa yonirwo nĩ ciana cia thukuru wa mũthingi nĩyo yahahũrĩte gĩcagi gĩa Kieni. Mbica ya mĩĩrĩ ĩgĩbutha yathumbũrire ciana ũndũ nginya ciaremetwo nĩ gũthoma. Ciũĩ kaũndũ karĩa ona ingĩkwĩra ka magegania, no akwĩrire mũndũ mũkuũ, no ndangĩkwĩra athii aronire kana njogu aronire. Oyo ũndũ ũrĩa wanona wa magegania nĩ ũrĩkũ? Mũndũ ũrĩa ndĩronire mũragĩre na ciana citũ nĩ ituĩkĩte hakiri ciao cioyo kũraga. Ciũĩ atĩ mũndũ akuaga mũrage. Andũ a gũkũ maranjĩra atĩ ũthuthuria wekwo harĩ mwĩrĩ warogotwo matikoragwo magĩtarĩrio itũmi na njĩra ĩrĩa mũndũ oragĩtwo nayo, no nĩ makoragwo magĩtarĩrio kũrĩa mwĩrĩ umĩte. Hahũ ĩrĩa menayo nĩ ya mũndũ arĩ mĩhang'o-inĩ yake mũtitũ-inĩ ũyũ angĩcemania na andũ arĩa mokaga gũte mĩĩrĩ. Ndĩraigua ndĩ na guoya tondũ ndiramenya atĩrĩrĩ, wona ndaingĩra hau rĩ ndiramenya kĩrĩa ngũkora. Koguo nĩ ũgũikara ona wiki ta 2 kana 3 wĩna guoya ũcio ndũngĩhota kũingĩra. Nĩ kũrĩ andũ a universities marokaga gũkũ gũthoma ũhoro wa mĩtĩ. Nĩ kũrĩ athũngũ marokaga gũkũ gũtũũra kuo mandiraga na nyoni, mĩgendere ya nyoni. Rĩu ũmũthĩ matiũkaga na no mbeca matũrehagĩra. Mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Kĩgũ Njenga augĩte atĩ nĩ akinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna rĩendekithia rĩa kwĩriga mũtitũ nĩguo korwo na kĩhingo kĩmwe, o mũndũ wothe akĩingĩra agathũrimwo, no arĩa marigicĩirie mũtitũ ũcio marenda mbere ya rũgiri rwakĩtwo mĩtaratara ya naihenya ya mbe ĩgathikwo. Nĩ tũrenda mũtitũ ũyũ wothe ũrigicĩrio na thawaya cia thĩgĩngĩ nĩgetha gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ intrude. Tondũ nginya andũ aitũ nĩ maraingĩra kuo gũtema mĩtĩ, ũkona nĩ tũra-lose mĩtĩ mĩingĩ mũno. Tũheo mũtoka na tena bara ĩno kũmĩrangĩra nĩ tũkwenda road block. Ngari ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ ĩgacekwo na mwena ũrĩa ũngĩ wa Kieni taguo ĩgacekwo. Ũtumanu wa mũtitũ nĩguo thaka waguo, no ũtumanu wa mũtitũ wa Kieni nĩguo ũrahũthĩrwo nĩ ekinaĩ gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ, ũndũ ũrĩa aikari a gĩcagi gĩkĩ marenda ũrũgamio orĩo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũtitũ-inĩ wa Kieni kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.